Arĩ mwaka wa mbere bũrũri wa Kenya kwambĩrĩria kũnyita ũgeni arutwo a kĩrathi kĩa grade ya kenda rungu rwa mũbango wa CBC, anyiti itemi marĩ na mũtukanio wa mawoni wa ũrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie mwaka ũyũ. Mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a Kenya makiuga atĩ ũngĩtwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, arutwo marĩ na mweke mwega wa gũteithĩka na mwerekera ũrĩa mũndũ arenda kuoya mũtũrĩre-inĩ. Curriculum ĩno korwo no ĩkwo ũrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrateithia ciana ici mũno, tondũ ti ta ũrĩa ĩyo ĩrarĩ hau mbere ciana no gũthoma irathomaga, no ĩno nĩ ĩramateithia gwĩka maũndũ, na mwana agĩka ũndũ nĩ aririkanaga. Koguo nao nĩ mara enjoy na nĩ marerirĩria mũno maũndũ marĩa hihi they are eager to see maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa tamu ĩno. No ona kũrĩ o ũguo, kũrĩ nao marauga atĩ thirikari nĩ yateng'erire kũrutithia wĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, kuona gĩthagathago kĩa mabuku na irathi nĩ thĩna ũrĩa ũkũrĩire maitho mathukuru maingĩ. Thirikari harakishe kũrĩa tũraigua kwĩna challenge, matiakĩte irathi, kũrĩa tũraigua hihi matiharĩrĩirie wega no twende onao, tondũ ciana ici ciothe nĩ cia bũrũri witũ wa Kenya, citwarithanio ciĩ hamwe, iria ciĩ private na iria ciĩ kũrĩa public, ciana ciothe itwarwo ciĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ kĩgerio kĩrĩa mageka kana assessment ĩrĩa mageka, mageka ĩrĩ ĩmwe. He aciari mangĩkorwo matirĩ na ũhoti wa kũgũra desk, tondũ amwe nĩ marerwo magũre desk thĩinĩ wa thukuru cia public. Harĩ angĩ mangĩrwo marerwo marĩhe mbeca cia admission na matirĩ. Reke tuge levies iria citaiguanĩirwo nĩ board hatirĩ bata wa kũingĩrĩra aciari acio. Kũringana na arutani arĩa twaranĩirie nao, thengia wa thukuru imwe gũkorwo na irathi cia grade ya kenda, matirĩ marataũkĩrwo wega ũhoro wa mabuku hamwe na arutani ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari o nao na kĩagago. Tũroria thirikari ĩke ũndũ ũmwe, ciana icio citũ ciĩ thĩinĩ wa thukuru ya public cirorwo na njĩra njega, ciandĩkĩrwo arutani tafadhali mandĩkĩrwo na ti andũ aya metagwo intern, reke thirikari ĩrehe arutani. Tuge atĩrĩrĩ, hakorwo hena projects ingĩ thirikari ĩrabangĩte, reke tũhe project ya mathukuru priority ya mbere. Irathi cia grade 9 ciakwo. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ na nĩguo kwaga gũcerithĩria arutwo aya arĩa nĩo a mbere kũrutithia mũtaratara ũyũ wĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa grade ya kenda, kuona no gũkorwo na ũgwati wa gũcerithĩrio kũrĩkia gĩthomo. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũingĩrĩra na gwakithia irathi na ihenya mũno, na thirikari ĩingĩrĩre gũteithia aciari mabuku. Mabuku mau ona mangĩ ti available, matironeka. Mabuku mau manjie kuoneka na thirikari ĩingĩrĩre ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka, yethe ũteithio nĩgetha mũciari ũyũ akĩcenjio, change nĩ ĩrĩ resistant, no angĩcenjio na irathi cikuo rĩ, na arimũ mekuo rĩ, na mabuku mekuo rĩ, mũciari ndarĩ na thĩna. Tũngĩaga kũrora ũhoro wa ciana ici na ũhoro ũyũ wa CBC wage kũrorwo wega, tũkũ waste a whole generation o gũthaka ũũ na maũndũ tuone in the next 10 years gũgũkorwo na generation ĩ confused tondũ thirikari nĩ yamabĩrire tondũ. Ihinda-inĩ rĩu aciari na arutwo nĩ morĩtio kũnyitanĩra na arutani kuona kĩrathi gĩkĩ nĩkĩo kĩrahe mũrutwo mwerekera wa agakorwo arĩ ũũ mũtũrĩre-inĩ wake. Gwĩka career guidance nĩgetha moke marĩrie ciana ici nĩgetha mwana ũyũ agĩkinya first term, second term nĩ aranjia kũmenya niĩ ngathiĩ kũrĩa kwa gwĩka maũndũ ma sports, niĩ ngathiĩ gwĩka maũndũ ma mathabu na ma sciences, niĩ ngathiĩ gwĩka maũndũ ma technology, niĩ ngathiĩ gwĩka maũndũ ma visual arts or performing arts. Mwana ũcio akorwo eyũĩ. Assessments iria cigekwo mũico wa mwaka ũyũ thĩinĩ wa grade 9 nĩcio cigatũma mwana amenye pathway ĩrĩa agakorwo agĩthiĩ. Tũngĩhĩtania he ndagĩtarĩ ũgaheo pathway ya mũndũ wa gwaka na mbaũ, he mũndũ wa gwaka na mbaũ ũkaheo pathway ya mũtangathi, koguo nĩ hagakorwo hena mathogothanio. Haha no njuge atĩrĩrĩ, mathukuru mothe magĩe na sessions cia kwarĩria arutwo na aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimũ Joseph.